kuria kiria na itunda tariri. Matindira gwaratarĩria ũrĩa ũthundũri ũyũ wake wa mwanya wa gwĩkĩra magemio mũgũnda ũrutaga wĩra. Na rĩu gũkũ marona nĩ ũndũ wa nyoni ciarĩaga 60%, niĩ ngarĩa 40%. Rĩu nĩho ndakamapire na idea ũrĩa ingĩhota kũingata nyoni icio. Nyoni ĩtagwo mũthũ na thonjo, na icio nĩcio cirĩaga matunda mũno. Rĩu nĩho ndakamapire na ketagwo Christmas decors cia kũingata nyoni tondũ ihana gĩcicio. Na since ĩno Christmas decors ĩno technology ĩno rĩ, nĩ hotete ku reflect riũa, ũtheri ũcio wa riũa, o ũguo riũa rĩũkĩte noguo reflectaga harĩ nyoni ritho rĩayo ĩkona nduma. Rĩu citihotaga gũka gũkũ. Mũrĩmi ũyũ arauga onetio kanyoni wa ng'ethe nĩ nyoni kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa wĩra wake kĩoragĩra thĩ, na nĩ thĩna ũcio watũmire agĩe na rĩciria rĩa ũrĩa angĩng'ethanĩra na thũ ya wĩra wake ĩrĩa nĩ nyoni. Kuma ndekĩra tekinoronjĩ ĩno ya kũingata nyoni rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete difference nene mũno, tondũ rĩu gũtirĩ waste of matunda marathiĩ waste. Ũrakora matunda ũratua 98%, ũngĩcompare na before rĩ ndarĩaga 40%, nyoni igathũkia 60%. Rĩu thaa ici nĩ hotete kũhota ku achieve 98%. Rĩu macio 2% yo rĩ nĩ harĩa itunda nĩ rĩgĩire na kasoro hapa na pale. Ndirangu ũrĩa ũrĩmaga matunda mĩthemba ĩtiganĩte arauga rĩu ũyũ nĩ wĩra mwega na ũmũhotithĩtie gũtindĩka kũgũrũ kwa mũtũrĩre, kuona wĩna umithio na we nĩacamĩte na gũkenerera mũrĩo wa ũrĩmi wa matunda. Ũngĩtĩkĩra kũhutia tĩri rĩ, nĩ ũkũhota kuona thendi yaku ĩrĩa ũkũhota kumbũria hau tĩri-inĩ, kana ũhande matunda ta maya ũtũre wendagia. Koguo ndũkauga atĩ gũtirĩ mawĩra rĩ marĩ kuo, nĩ andũ gũkorwo merizi. Na nona rĩu na mbeũ njĩthĩ arĩa maroka aingĩ haha rĩ, onao nĩ marenda gũthoma, aingĩ ao nĩ mathomithagia bure, tondũ rĩu rĩ wona mũndũ ũyũ rĩ no taniĩ ũrĩa ndambĩrĩirie. Koguo rĩ onake ingĩhota kũmũthomithia rĩ, ambĩrĩrie ũtani ũrĩa ndambĩrĩirie rĩ, nĩ gĩkeno harĩ niĩ na nĩ gĩkeno harĩ we, tondũ o ithuĩ rĩ nĩ twainuana. No thengia wa gũkorwo akĩrĩma akongerera atĩ nĩ atuĩte ũrĩmi wake ta biacara na wabici yake, akĩruta mahĩtia arĩa manyũrũragia ũrĩmi. We ona nĩ aheanaga gĩthomo kĩa bata wa ũrĩmi kũrĩ mũndũ ũrenda kũmenya mũcamo wa umithio wa tĩri. Ndaikarire thĩ ngĩciria atĩrĩ, rĩrĩa ngakũra rĩ ndaritaya rĩ ngaikara maica mahana atĩa. Koguo nĩrĩo ndaikarire thĩ ngĩkĩra karamu thĩ na ngĩona mathabu macio rĩ, ingĩhota kũhanda tũmatunda handũ kamũgũnda-inĩ rĩ, no hote gũtũra ndĩaga ona ndĩ mũkũrũ, na hote kũrĩa matunda macio na ndithĩnĩke maica-inĩ makwa, na thondekere generations ciakwa iria igoka foundation njega. Na kuona thoko ya matunda nĩ ihũire matunda kuma nja ya bũrũri, Ndirangu arauga atĩ no nginya arĩmi mekĩrĩre kũgaciria ikero cia ũrĩmi wao, nĩguo kĩrĩa maruta mũgũnda gĩkahota kwĩhotanĩra ona kĩaringithanio na matunda kuma nja ya bũrũri. Rĩrĩ nĩ hotete kũrĩraise rĩkorwo rĩ itunda rĩrendia thoko-inĩ, nĩ no ta wĩigua kĩega nĩkĩo kĩyendagia, no kĩũru rĩ gĩtũraga gĩtembeagithia. Rĩu itunda rĩrĩ nĩ hotete kũrĩkũria such that nĩ ndĩrahota kũ-maintain juice yarĩo na quality yarĩo, na ngahota make sure itunda rĩu nĩ inene rĩkĩingĩra thoko, tondũ andũ aingĩ thoko mendaga kĩndũ kĩnene na kĩndũ gĩthaka kĩna cama. Mũrĩmi ũyũ thengia yakĩo agatarĩria atĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte we ahote kuona mbeca wega nĩ ũkũria wa matunda matarĩ na arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No mbio twĩre itunda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, tondũ ndĩrona niĩ ngwĩciragia nĩ mahũa, no twĩre tondũ nĩ ndĩrona wĩkĩrĩte taĩri haha, taĩri ici nĩ ciake. Itunda rĩrĩ rĩtagwo dragon fruit, na itunda rĩrĩ kũrĩ dragon fruit na itunda rĩrĩ nĩ rĩega mũno thoko-inĩ, na ũrakora most of them nĩ mara import kuma Vietnam na makauma mabũrũri ma nanja ta India, Philippines na makauma Bangladesh. Rĩu gũkũ gwitũ Kenya rĩ itunda rĩrĩ nĩ hotete gũka wega mũno na rĩkahota gũkorwo rĩkĩingĩra thoko-inĩ wega mũno, tondũ itunda rĩmwe ũrakora customer nĩ aragũra ciringi 1000 na akagũra itunda rĩmwe rĩa kũrĩa ciringi 500 kũringana na sizes. Rĩu kũrĩ rĩici rĩ ĩrĩa ndogo kĩngĩ ũgacoka ũgekĩra taĩri ĩno ya nduthi
ino kibikibi iria nguru ugoka ugekira haha iguru nigetha dragon iyo ndingihota kwirugamia igoka ikaigirira hau theinde igacuha sideways nigetha ihote guciara wega. Martin Ndirangu arauga we nionete umithio hari urimi na akauga ona gutwika ni uri na mathina maguo ni umwe wa undu andu mangikirira na kuongerera mieke ya mawira guku bururi-ini na kuandandura utonga matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV Degobeti kaunti-ini ya Laikipia jetagwo Martin Munene. Garashia mwanya Martin Munene kuma kaunti ya Laikipia na wajoni ya matunda haria matafanagiri ithuku maria mukira-ini wa barabara ni akuma Kirogoya guthie Kutus. Hakuhina thibitari munene wa Kirogoya ni mathamirio thoko-ini njeru. Urugamiriri wa wodi no ugite ati ino no njira imwe ya kwagĩrithia rĩera rĩa wonjori thĩinĩ wa kaunti ino ya Kirinyaga. Onjoria marauga ati makoretwo makigerera mathina maritu kwa ihinda iraya maria kaingĩ marehagwo ni ucenjia wa rĩera. Turakoragwo na thina muingi makiria kuikurĩrwo nĩ mbura makiria ningi wiga matunda maku ugakorwo ni mokire ni mĩiywo nĩ ici matunda kora ni marathuka muno ni undu wa riũa na bado menya turatiga mĩrigo bau tukunĩkĩire rĩu mara nĩ rugirwo nĩ maratathi matunda maku na rami riũa maũndũ mau mothe tugerete mathina maingi muno. Igũrũ rĩa ũguo gũtũra mahamũrithagio nĩ thigari cia kanjũ marauga nĩ thĩna ũngĩ mahũrĩtwo. Turakoragwo tukĩigana ta mĩeũ na ta ithutu maĩ mairi ithutuni mara leo ni hapa kesho ni pale. Na kuona ati biacara ĩno ĩkoretwo mũkĩra-inĩ wa barabara makoretwo ũgwati-inĩ wa kũringwo nĩ ngari makĩria rĩrĩa marahanyũkania na matunda mao rĩrĩa maharaga na barabara-inĩ ĩrĩa mĩhang'o mĩingĩ taũni-inĩ ĩno ya Kirogoya. Mũndũ ona ararĩangĩra ngo nĩ ngari rĩngĩ matunda nĩ mabang'ũkire kũu barabara ukithio kumagira rĩngĩ ugacemania na ngari twanatumia nginya kũrangĩrwo nĩ ngari kũrĩa rĩngĩ icungwa nĩ rĩgũithio kũmenya ũgacoka gũthiĩ kũgĩra nayo ngari ĩgakorwo nĩ njũku. Marehoka atĩ kũrĩka gwa thibitarĩ nene ya Kirogoya nĩ gũkũmarehera umithia wa igũrũ. Tweterie thibitarĩ no nene ithingũrwo ketha ona arwaru makiuma kũndũ na kũndũ magĩũka gũthondekwo magoka magĩtũgũragĩra matunda koguo nĩ tũgakorwo tũkenete. Mũikarĩri gĩtĩ wa wodi ya Kirogoya Patrick Mithama augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mũbango wa gũtwarithia rĩera rĩa wonjoria na mbere. Na rĩu nĩ megũteithĩka mũno tondũ ona mũrango nĩ ataimĩte wega mũno atĩ thibitarĩ no yũkĩte kũbingũrwo na mengĩti-inĩ ya thibitarĩ ũguo biathara ya thibitarĩ nao tondũ araru mendaga matunda mũno nĩ gũkorwo njega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirogoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni. Kuma Kirinyaga tũgũtwara kaunti-inĩ ya Laikipia rĩrĩ icigo nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kũrũmĩrĩra wagi wa mbura. Atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa marĩ na mĩgũnda mĩnene na marĩma hakuhĩ na njũĩ iria irĩ mwena ũcio. Maugĩte ũrĩmi ũyũ nĩ ũtũmĩte njũĩ nyingĩ ihwe na macũngĩrĩrio nĩ andũ aingĩ gũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka kumana na wagi wa maĩ na rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre na gũtabania njĩra njega cia kũhũthĩra maĩ macio mahinda-inĩ maya riũa rĩakĩrĩirie. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere, munini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki na ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo marateta makiuga atĩ ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mĩena ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari kuoha thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Ukianzia Mount Mere, Marura Narok, Veterinary, Container mpaka utokezee Kinamba, mito imekauka, dams imekauka, borehole moja ime break down, hakuna maji. Hawa watu wananunua maji Rumuruti. Wale watu wanataka kulima maua na hiyo horticulture, lazima tusikizane a new law. Wakichota maji lazima watengeneze borehole downstream. Hii mambo ya kuchota maji upstream ya kufanya horticultural development wakati watu wanakufa lazima ikuishe. Mongereire atĩ harĩ bata wa thirikari yambĩke mĩtaratara mĩega ya kũramata na kũhũthĩra maĩ macio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gĩthĩnĩko kĩrĩa kĩrĩ na aikari nĩ kĩanyihanyihio. So we need a long lasting solution to that. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na aikari a wodi ya Sosian ũrĩa ũtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Naibor. Kahinda-inĩ rĩo kau mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Iganda Johnson Weru na commissioner wa Laikipia Joseph Kanyiri meranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũheana irio cia ũteithio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũtorio nĩ ng'aragu. And water is a devolved function.
nyorosha hiyo, ndio hawa wananchi wasije wakatabika sana. Sasa mi ujumbe nitafikisha ni kusema walete chakula kingi. Kuna kile tuliweza kugawa sehemu hii mwezi jana, na pia kuna kile tunatarajia kije ambacho Deputy County Commissioner ambaye ni DCC wa hapa atazidi kuwagawia, manake serikali inawajari. Maugite mitaratara ni yambikitwo yori uteithio uyu kuheanwo na uguo kuria muingi gukiriririe na oho kwihotha guteithia aria matari na irio. Tunazidi kukutana na officers wa ile taasisi inahusika na mambo ya maji, Water Resources Authority, na zile taasisi ndogo RUA, ili tutembee kwa hiyo mito tukielezea watu wakati huu si wakati turime, na kwamba mifugo na watu huku chini hawana maji. So haya ni mambo tunafuatilia. Na mimi nashukuru kwa sababu serikali imekuwa ikijaribu sana, na ningeomba wajaribu zaidi ya sana, hawa watu wako na njaa. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi ne guikia makaya ma arimi akaunti-ini ya Laikipia. Kugene kwa thuri akiama mwena wa Githunguri ni mathaganĩtie igongona rĩa gũcenjia wathani wao makinengera na muthigi wa ũtongoria kũrĩ mũtongoria mwerũ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio thutha wa athuri aya gwĩtĩkĩrania atĩ kũrĩ na ituĩka rĩa wathani kuma matũũra-inĩ na nginya bũrũri-inĩ, makĩrongoreria ithurano iria irorete gũtabanio mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Kuringana na athuri a kiama mwena wa Githunguri, ihinda rĩa gũcenjia mwathanĩre matũũra-inĩ nĩ rĩkinyu, na nĩkĩo maratabania igongona rĩa kũnenganĩrĩria mũthĩgi wa ũtongoria. Merekeire Kirinyaga kũgĩte na wathani ũtarathiĩ wega, na ituĩka rĩkorĩ bata mũno makĩria nĩ gũcenjia mũtugo na mũtũrĩre kana wathani wa mũndũ ũcio ũrarĩ ho, tukanjia wathani ũngĩ mwerũ. nĩ ituĩka rĩũkaga nĩgetha acio mararĩ ho mere nĩkĩ mwana ũrĩa njiarĩte ndingiuga atĩ ngũtũũra ndĩho gĩtĩ-inĩ, no kinya nĩ angehera gĩtĩ-inĩ kĩu nĩgetha nake athiĩ na mbere. Athuri aya nĩ matarĩirie itũmi cia gũtabania mogarũrũku maya. Ndaja mũthuri atambia katĩa acoka gakĩmenya ndeto ici karutagia nake na mũtwe tũgĩkĩrwo tũhorere no tũgatha na ũngĩthiĩ wĩke mĩtugo ĩtagĩrĩire gĩkanja kana mĩtugo itũ mũndũ nĩ eheragio. Ta rĩu kũrarĩ ciamani ũrarĩ gũkũ Gĩthũngũri nĩ areheririo nĩgetha gũkĩgĩa na ciamani ũcio twarĩkia gũkindĩra na twanengere mũthĩgi akorwo ciamani witũ gũkũ Gĩthũngũri sub county. Mĩtĩ ya mũgumo gũkorwo ĩkĩgwa gũkahũka ona kana gwakana kũrataũrwo ta rũri rwa ituĩka makĩrongoreria gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Athuri aya marauga nĩ hĩndĩ ya kũrĩmĩra thayũ. Turona twina atongoria nini erũ meyumĩrĩtie na nĩo mena ũhoti wa gũkorwo magĩtwara bũrũri ũyũ na mbere. Mena cera na toguo ndagweta ũhoro wa technology, nĩona technology ona no ĩcenjetie, so ngeciria mahinda mau maituĩka nĩ makinyu na nĩmo maya. Mũndũ wothe mwĩthĩ particularly wĩna mwĩto wa ũtongoria wĩyumĩrie, mahinda nĩmo maya. Na hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na ituĩka ĩraikara mĩaka 45 nĩgetha ituĩka rĩu rĩngĩ rĩthiĩ. Rĩu rĩrĩ gatene mũno ona nĩ tũrona nĩ rĩkuhĩrĩirie nĩgetha kũgĩe na ituĩka. Ona bũrũri nĩ ũronania ũguo, to rĩu twĩ Maina bũrũri nĩ ũronania thĩinĩ wa Gĩkũyũ ta tũkũgĩa na ituĩka tũnengere Maina. Marũri marĩa makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩmo marataũrwo na gũkerwo atĩ nĩ gũkũgĩa na ituĩka rĩa wathani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Okie dokie, kids, let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Paul, over here, quick! With Kids View, they get to learn, The eyes and the mouth. discover, and you are sure they consume safe content.
Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Hii ndio maendeleo modelo marorete nyiri na nikio Sabini Project Limited marakohe mweke wako gwatira broti hado prime oge kanyoba cia biashara ona kana cia guikara haria gatito nyiri kurigania na Kiamwiro primary na ihutitie farane ya Nairobi uthie nyiri huko ni kundu tangitigiria wina perimeter wall mai ona thitima na ruo horo mwega ni ati mena special offer haria ure gwatira na 1.6 million broti ya 50 by 100 na wale milioni mwe ukabiriria gwaka uhoro makiria ura 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Project Limited, sensible real estate. Arahukira muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe uraciamukira handu hamwe ta offer ya kura thimu unlimited ithaa igima na ciringi 20 tu. Ndirikana idaria kinya ria kwaria hura star 444 hash utunukiwa dakika cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Hello guka. Araukia muthenya mwega na tunukiwa offer o muthenya. No menyo muthenya ubeo ndirenda thie ko thisi abo tigeziko we nini ndakureheire Lakeview Gardens keno ndakurehera Babu Estate nyumba cia Sagana na riu guku twi Makuyu Greens guku no wake nyumba yaku ya guikara mukawa holiday homes kana kile giothe ukienda na thogora no 1.1 million peke yake wigwatire plot ya 50 by 100 kilomita imwe tu kuma fara ya Keno Marwa dual carriage kurigania na shukuru wa Makuyu Girls uhoro makiria hura 0710 520 520 kana 0719 603 780 warie na wajiko wale hakazi umuthi ukambiriria gwa karutio Craven Estate, crave for quality. Sodent Habojero turakurehera mutukanio wa mwanya wa indo cia kimerera thini wa dawa ya magego irahota kurana na bakteria ikahe magego na keni gya kuhinya gukugitira we na family yaku ukengu waku ne wa bata. Top Care Lawns Limited turakurehera Top Care Matu Estate Buroti shide kabiro gwena kuma Thika Town na kilomita imwe tu kuma farafara ya Arami urabu kana shiringi 50 tu ishiyo igi tokare kanera thutha wa kwendia Matu Phase 1 2 3 riu haha nugamite ni Matu Phase 4 ni gated community kundu kuirige wega na guthaka na guothora ri negera kanyamo kau ni gutinangia tutinangitie nginyagia 185,000 only tucererero indo Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. The Pine Hospital Limited All Kalao Nyandarua County ni maharirie urigitani utararihio wa mirimo ya atumia ira irabatara guthinjwo ta uterine fibroids kura thakame utegutigithiria hernias hemorrhoids kuiba nyondo cancer ya nyondo na lipomas. Urigitani uyu ugakorwo kwambiriria tariki 14 nginya tariki 18 mweri uyu. The Pine Hospital Limited All Kalao ni thibitari muhitukie ni NHIF. The Pine Hospital Limited, trusted compassionate healthcare. Moriega ni njitagwo Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited gukotorio mothe twe mweno wa Muthara handu hakuhe ni amukuma haria Thika Super Highway ni kilomita 9 tu na ugerere mweno wa haria Thika Kigato kana ukigerere haha wite mudo tara wita Muthara Green Acres tuganite issue cia 40 by 80 tokana bei fashirire makiria ya shiringi 339 na kenda kana gikenda 399,000 na ni cash price offer nigetha igwatire mwako kwa kwitira broti no mweno wa county ya Kiambu iraithi muno ni amukura tukutumira ritwa Muthara utume kuri 23934 orege nikigo Muthara utume kuri 23934 ririkana twina visit o muthenya citari marihi ririkana tuma kigo Muthara kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future.
Twacokererie tugutware iharo-ini timu iria iranyita mbaru itemene ria ligi ya FKF division ya kere nicanjiririe mihariri ma gucokerera ngucanio cia kimera kieru kaunti-ini ya Embu. Timu ya 3KFC iria irarikirie iria ya kere kimera-ini githiru ni nyitite ogeni arutwo a University ya Methodist na kumatindika magiteithĩrĩrio ni muthaki Morris Masharia. Peter Mongai no wina riboti ino. Thĩinĩ wa kĩvaro kĩao kĩa mũciĩ tũrarĩrĩ ya Kagumore gĩcigo mbunge kĩa Manyata, timu ya 3KFC nĩ monanĩte nĩ meharĩirie kwĩyũkia ũhotani wa ligi ya FKF division ya kaĩrĩ gĩtarũrĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Ũũ nĩ thutha wa kwanũra arutwo a University ya Methodist kuma kaunti ya Meru na mbao 2 gwa kĩbũgũ. Morris Masharia nĩ kĩavungire mbao ciothe 2 kũrĩa aingĩrire ya mbere ndagĩka ya 67 mbere ya kũvunga ya kaĩrĩ ndagĩka ya 71. Ngucanio ĩno ĩrĩa yuma na ũcindani mũnene nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ timu ici ta meharĩria ma ligi ya division ya kaĩrĩ ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mweri wa kana. Game imekuwa fiti, jana wamejituma kidogo, ilikuwa ngumu lakini ile uzoefu watu wamekuwa nayo tumeng'ang'ana tukapata ushindi wa mabao 2. And friendly is always like that. Kuna lose, kuna win and kuna draw. Leo ni yao but next ni yetu. Baka deep 2 ni hivyo. Baka sisi we know it's hard but we are going to try our best and we are going to win next. Wana arĩrĩo rita rĩao rĩa mbere kũnyita itemi ligi-inĩ ĩno, timu ya Kemu ĩna matanya ma gwĩka wega gũkũ na Otherikei arĩa marĩkirie marĩ a kaĩrĩ ligi ĩno kĩmera kĩthiru magĩtanyaga gwĩka wega kĩmera gĩkĩ. Tusaidie vakuve position sionde kuma goalkeeper tuyasign goalkeeper kutoka Mutomo tuyasign defenders kuti department ya timu ya Toto Taya sign. Kwa this time round tumejipanga. This time around team yote kusemania na 3K niko waiva work as a team because it's all about the team. Team will try their best, will work from defense until striking, finishing and everything. We have chances but finishing was a bit hard. For the last 3 or 4 months nimakorete magika mazoezi mao na nĩndĩreciria nĩmeharĩrĩtie wega na nĩtũreciria wega nĩtũgũkora next season tũgĩpromote timu ĩmwe ya Embu County ĩkĩthiĩ kũthaka kana ĩkĩgĩa nafasi ya gũthiĩ kũthaka division 1. Thĩinĩ wa mũthako ũyũ athaki aingĩ nĩmagĩte nguraro nyingĩ kumana na ũrĩa athaki matekũrũmagĩrĩra mawatho na kũrĩa mũthaki ũmwe wa 3K avetwe kandi ndune gũkũ athaki magĩtarwo gũkoragwo makĩrũmĩrĩra mawatho hamwe na gũtĩana marĩ kĩvaro ũrĩa nĩguo magacirie mũthako wao. Kwĩna maũndũ merĩ mathatu marabatania kũrekebisha. 1, discipline in the field of play. 2, communication, because communication is the key thing in the field of play. And the other thing is time conscience. No, we karamuno span of ya karamuno